itanamba gukumenyithia ndereti ire tugukorwo tukiingira thiini wayo reke nyambe nguririkania uhoro wigie kindu gitagwo Stahili app na Stahili app ngime download thiini wa thimu yaku ni gukorwo igikuhe kiguni kinene muno. Kindu kiria urabatara gwika no kwamba kuihuria ciuria kana kuihuria nja ya ciuria iria ukurio hau thiini wa Surveyo thiini wa app iyo ya Stahili, na wona waihuria ukaheo data hau hatiri uhoro wa gweterera ati rucio kanoke, ne hau ukaheo data iria irakuhotithia riu gugithie na mbere na maundu thiini wa app iyo. Ciuria thiini wa Surveyo ti ciuria nditu, ni ciuria cirahotekeka gukiihurio tondu ni ciuria cina nja ungikimenya. Maundu maya mahotekekete tondu hari na unyitaniri wa endia aindo mwanya matuka manene ta supermarket. Mwiroreri wa Kameme TV athondeki aindo o ati wagura kindu ni uraheo kiheo. Kindu kiria urabatara gwika ni ku download Stahili app na wikire special code Kameme TV o hau ugatugwo na data bundles. Na Stahili manyitanire na biashara mwanya niguo gukuhe iheo, na weka shopping ugascan rithiti ya ETR, ugeka shopping ukihuthira Stahili app ugascan rithiti ya ETR, na kindu kiria uracoka kuheo ni kindu gitagwo cashback. Na ndigugiciria he mundu utakiendete uguo ati weka shopping ni urakiheo cashback iria ingikuhotithia ona gukigia na wagatui ga gukua shopping iyo. Na ririkana ati ni unyitaniri wa endia aindo citiganite na matuka manene ta supermarket, koguo ni undu uigireirwo gicungi-ini na ugathurimwo wega na ukahetukio na njira iria yagiriire. Riu reke tucokererie guku thiini wa studio niguo tuingire thiini wa ndereti iria tukuhaririirie mwiroreri wa Kameme TV. Mwaka umwe muthiru muthenya ta wa umuthi ni kwageire na mutino waumirire thiini wa thukuru imwe kuria mwena wa Nyeri, na mutino ucio no acungireirie ikuo cia amwe a arutwo angi ni matuikite ati mationekanite, na no tugukorwo tukimenyithio kana hihi ni kwacokire kuheana riboti imegie. Na riu muthenya wa rucio niguo gugakorwo kwina igongona ria kuririkana mwaka umwe kuma riria mutino ucio wahanikire. No hihi ri gatagati ka mwaka ucio mweri ni maundu mariku makoretwo makihanika? Kioto gia ciari aria ciana ciao hihi ciateire mioyo yao ni giakinyanirio? Nayo thirikari ni yateithiriirie aciari aya na njira ihana atia? Iyo niyo ndereti iria tugukorwo twinayo, ni ciuria iria tugukorwo tukiurania, tondu guku thiini wa studio ndina amwe a aciari aria mahutirio na njira ya imwe kwa imwe ni mutino ucio, na ni magukorwo magitutariria kiria giacokire kurumirira na kana hihi ni monire kihoto kiao. Na riu ni gitio kinene muno gukorwo nginyita ugeni aciari acio guku thiini wa studio aria ngumahe kanya oro mundu niguo atugeithie tukiambe tukiigue thauti ciao. Na njigua gukirwo ati ladies first na gentlemen in front. Ndio ka tukwambiria na first kana in front, no tondu we have one lady, reke twambe tumuhe kanya niguo atugeithie utwire ritwa riaku na ni tugucoka tuthii uguo tucoke tuingire thiini wa ndereti. Muriega eroreri kana thikiriria a Kameme TV, he maritwa njitagwo Irene Wanjiru. Thank you. Muriega eroreri njitagwo Silas Chege. Silas Chege ni ithe wa mwana umwe wa hurukire wetagwo Roy Victor Muturi. Alright, muthuri ungi. Muriega eroreri a Kameme TV. Hari njitagwo Timothy Gikonyo wa Kinuthia, ithe wa mwanake wetagwo Roy Brandon Mugo, na nitucoketie ngatho ni undu wa kuheo nginya kanya niguo tuke twarie na tuge kiria kiri ngoro-ini citu kiria giki kiri ni undu wa ciana citu. Alright, na ngwiciria tukwambiriria oro nawe mwaka umwe otoguo ndatariria ni gwakiri na mutino na maundu maingi makihanika ihinda-ini riu uguo. Na hihi ndio kana no uhote gututariria maundu uria maikarire ihinda riu ihinda-ini riu thutha wa mutino?
Thank you muno nä tå koretwo twä na ihinda rä koretwo rä rä iritå må no tondå nä å ndå wekä kire å tekä kaga na o må ndå wothe atangä rirä ria wä kä ke na maå ndå maingä marä a tå hotete gå korwo tå kä gera nä tå kenete nä tondå tå tianaga support ya arata andå a kanitha ona arä a matåthiå rå kä irie mawä ra-inä marä a tå tigaine no gä tå mi kä rä a gä tå mä te twethe kanya ga gå ka gä ikaro gä kä nä atä muoroto witå å rä a twahetwo nä thirikari wa kå heo anja ya å ndå å rä a wekä kire nä kä gwekä kire nä atä gwathire na mbere hihi no warä thutha wa maå ndå macio mekä kire na nä guo na kä hoto gä a ciana citå kä oneke harä a tå kinyä te kuma rä rä a twakomirie ciana citå twahurå kirie ciana citå tå tirä twagä a na å mwe wanacoka thutha arä officer wa thirikari kana organization yegemaini na thirikari ona gå ka gå twä ra nä atä a kå rathiä na mbere kana nä atä a kwahanäkire hau tå koretwo twä nduma-inä na nduma ä yo nene nä tå mä te ngoro citå meciria maitå mä rä itå ona mä tå rä re itå ä garå rå ke na ĩthiĩ thĩ tondũ nĩ ciũria nyingĩ ikoretwo ciĩ ngoro-inĩ citũ iria thirikari yatwĩrĩire no ĩcokie no citigana gũcokio koguo mwaka mũgima ũgĩkinya tũtirĩ twagĩa na anja ona ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ndigwĩciria kũrĩ ona ũmwe witũ wanagĩa na ihinda ya kũhũrĩrwo nĩ thirikari amwe itũ twanoya makinya tũgathiĩ thirikari-inĩ tũgathiĩ wabici icio no tũtirĩ twagĩa na anja koguo mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ tondũ gũtirĩ anja ya ciũria iria twarĩ nacio na tũkoretwo twĩ nacio cirĩ ciacokio. Alright. Yeah. Reke nyambe njikare harĩ we bwana Chege na nĩ ngwendete hihi korwo no tũgĩe na mbica ya nĩ ciĩranĩro cia mũthemba ũrĩkũ hihi mwerĩirwo ihinda rĩu ũguo? Mũtino ũcio wahanĩkire mweri 5 ũtukũ thaa 4 na nuthu hau nginya thaa 5 na niĩ njuge mwana wakwa nĩ ndawokire ndahĩrĩire yahea cukuru rĩ ndakwĩrĩire cukuru nĩ twamũtwarire ahurũkĩire Kenyatta na thirikari nĩ yokire by the DCI marĩ kuo na promise ĩrĩa tũheire nĩ atĩ no mũhaka tũmenye nĩkĩ kĩa happenire na huwa na andũ arĩa marĩ na wĩigĩrĩrĩki cukuru-inĩ ĩyo na throughout that period tondũ nĩ twaikarire kĩndũ wiki 3 awakaga ũndũ aratuonia ithuĩ aciari nĩ aracugurikana kesi itũ o rĩu the director wa homicide wa DCI Mr. Nyuguto koguo ithuĩ ona tũgĩikara na haha thutha tũkĩrelax rĩ tũreciria maũndũ maitũ nĩ maracugurikĩrwo but o ũguo werwo immediately twahurũkia mwana witũ ciana citũ by the memorial mass yarĩ Thursday twathikanire that Thursday Friday na Saturday twana twĩrĩ twa mũico nĩ twamathikire Saturday wakwa na wa mũciari ũngĩ after hau ũcio nĩguo warĩ mũico nginya director Mr. Nyuguto ona thimũ citũ ndoyaga director wako wa homicide wa DCI Mr. Nyuguto who was in charge but then we director wa homicide na rĩu ũcio nĩwe warĩ tũngiuga harĩ ithuĩ na thirikari ũcio nĩwe warĩ hau tondũ throughout yo nokire gå camp cukuru so each and every day nĩ twamwonaga hau no immediately twahurũkie ciana citũ Saturday the last twana twĩrĩ twahurũkirie Saturday ũcio nĩguo warĩ mũico ti cukuru ti thirikari. Alright. Madam Irene no nyende kũigua nawe ũrĩa hihi meciria maku mahana ũrĩa maũndũ magĩthiangire hau no korwo hihi nĩ njũĩ no mũkorwo rĩngĩ nĩ mũkĩaragia mwĩ ta aciari hamwe no meciria maku mahana ũrĩa maũndũ mathiangire hau? Ũndũ ũyũ no affectĩte andũ aingĩ mũno na especially mũndũ wĩna mwana ũngĩ especially Gen Z nĩ ũrakora wĩna pressure ya gũkorwo mwana ũyũ nĩ arenda gũkuonia atĩrĩrĩ gũtirĩ kwa mwakirire atĩa if nĩ ta ithuĩ twarĩ Gen Z twahetwo chance ĩyo ya kũrũmĩrĩria rĩngĩ tũngĩana na kĩhoto but ona mũno rĩ what happened
niguo ngoro yakwa no nĩ nyendaga mũno ona gũkorwo nĩ ndĩra heal, but ndĩkoraga either andũ arĩa manguhĩrĩirie na especially my daughter nĩ ngũkora niĩ nĩ ndĩrenda kũ-heal, no we nĩ ũkũigua nĩ arakira kĩendaga kũnjũria. Andũ arĩa watchaga status-inĩ ciake apostaga now and then, aririkanaga each and every day what happened, ona we nĩwe aririkanaga wega na niĩ kũngira. So ũgakora niĩ ndĩna pressure ya mwana ũyũ rĩ, nĩ ndĩrenda heal, nĩguo nani rĩ heal, mũthuri wakwa rĩ a heal. No rĩu rĩ mwana ũyũ nĩ ũkũigua gĩkũria, mam kwani mliambiwa na ujeniambia what happened, kwani what happened? Rĩrĩa rĩothe twahĩtũkĩra harĩa Muthaiga rĩ, nĩ ũkũigua njĩra mam situingie tujue nini ili happen, tũngĩingĩra tũrie rĩ tũtingĩrwo. You see, so nginya nani mwenyewe rĩ nĩ thĩnĩkaga, ndirĩ ndahota kũgĩa na kũ-relax, yani kũ-heal wega atĩrĩrĩ, nĩ ngũkira njuge atĩ well and good, nĩguo nĩ mwaki waumire kũ, gwathirie atĩa. Kĩũndũ gĩkĩ nĩguo gĩtikana affect ciana ingĩ rĩ kana mũciari ũngĩ rĩ, tũngĩka atĩa, mahĩtia maumĩrĩire kũ, nĩ atĩa kũngĩkwo kũrĩ ciana citũ tondũ tũtiũĩ, no rumors tũiguaga iria tũtarĩ sure nacio. So that's why niĩ no nyende kũmenya, na the moment ngamenya rĩ maybe nĩ ngahota kũ-heal kana mwana wakwa nĩ akahota kũ-heal, because most of time nĩ njokaga thĩ mũno nĩ that daughter of mine, tondũ nĩ ũgũkora nake maita maingĩ nĩ aranjokia. Nĩ no nyende, ti wega gũtũra handũ hamwe, na no nyende mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere, but I cannot, tondũ ndĩrathiĩ niĩ kũ-heal no ndĩna mũndũ ũngĩ ũnguhĩrĩirie makĩria, kana akona atĩrĩrĩ ta gũtarĩ effort niĩ mwenyewe ndĩrekĩra ya kwenda kũmenya what happened. Rĩngĩ nĩ ũkũmũria ciũria, so tukijua what, akanjĩra kĩngwĩre mam gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico waguo. Maybe ona rĩrĩa rĩothe tũreka ũndũ rĩ, in fact ona rĩrĩa maybe tukiwatch movie ũgĩkoraga nĩ ũrenda kũmenya the end of that play, koguo rĩ ona ni mwenyewe no nyende kũmenya what happened, no rĩa tũngĩgeria, tondũ nĩ ũndũ wĩ ruo mũno na kĩũndũ kĩrĩa ndagereire ndingĩenda mũciari ũngĩ agerere. Ndingĩenda. Alright, tũgĩcoka harĩ we na hihi ũhoro wĩgĩmainie na report ya postmortem, mwerĩtwo atĩ ũhoro wĩgiĩ report ĩyo na gwathire atĩa report iria rĩngĩ ciarĩ cia postmortem? Ciana citũ rĩhithĩ twagire ciana tondũ nĩ twageretie kũgĩa na wetereri na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũthenya wa Friday ĩyo ya kinya ciana citũ ciakua. No gũtirĩ no ũmwe witũ wagĩte na gwĩtĩkia kana gwĩtĩkĩra mwana wake no akorwo akomete, na gĩtũmi nĩ atĩ thirikari nĩ yatwĩraga na ĩkauga kũrĩ ciana nyingĩ ciũrũrĩte na ikaga itarĩ iranyitwo na itarĩ ironekana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twakinyire Saturday, tondũ niĩ ndathire nginya mũthenya wa Saturday, ya hwainĩ wakinyire ũguo mũciari ũyũ kugaga the officer in charge, director wa homicide Nyuguto nĩ watwĩrire mũciari wothe ũtahotete kuona mwana wake tũgacemania kũndũ gwĩtagwo Narumoro level 4 hospital, nĩkuo marĩ mekĩre postmortem. Na ithuĩ twathiĩ nĩ ngĩcokagia ngatho tondũ thirikari nĩ yahotire kũhanyũkia ũhoro ũcio against the days iria maugĩte cingĩikara. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe appreciataga tondũ nĩ wanyihirie ruo rwitũ, nĩ wanyihanyihirie ruo rwitũ na gweterera kũnene. No nĩ ndirikanaga postmortem ciekwo, DNA samples ciekwo cio the mothers, nĩ twerĩtwo after the analysis ciekwo nĩ ikũrelease immediately. In fact ithuĩ ona tũgĩthiĩ tũ-anticipatega tũkuoya mĩrĩ hamwe na reports, na mind you meciria maitũ matiarĩ mega ndagĩka ĩyo. Koguo ithuĩ kĩndũ kĩrĩa twekire twathiĩ kuonio mĩrĩ
mĩrĩre ya machirwo na DNA samples no tags tuonirio tukerwo ĩno nĩyo tag. Unaona tag, kuna moja na yale ya blue, yale ya bluish, ĩyo yale ya yellow. Not the report itself ithuĩ tũtirĩ tuona. Madio netwa after that netwa ndĩkire nginya statements ithuĩ nginya ona tutia serviro na OB to that effect atĩ ngĩndeithio na ngĩenda gũkinyĩra kĩhoto gĩakwa ndĩ nyike rĩ nĩ ingĩahotire gũkinyĩra, because actually this was a crime, it was a criminal issue. So wetereri witũ woreire hau, ndakinyĩra nginya niĩ mwenye ndanathiĩ nginya kwa the regional CIO etagwo back then, ndiũĩ kana nĩ atũire central, etagwo Dr. Mugambi, na ngakora Mugambi mwenyewe tukarie nake na kanjĩra all the samples and everything else ciarehirwo Nairobi headquarters ciao, nao makoragwo metereire report. Ngauma hau ngawacoka kuo ngakinya Muiga kũrĩa niĩ njikaraga, ngawaoria the officers who are there on the ground, makanjĩra the same. Amwe ao manoya nginya ona makahe namba ngahũra, no na ndahũra namba ngeragwo report cire at an advanced stage. No kinyagia ihinda rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩaheanwo gwitũ nĩguo kĩonanie nĩkĩ kĩaheanire. Kĩndũ kĩrĩa twĩ nakĩo kĩrĩa kĩngiuga gĩkuũ gĩa ciana citũ no death certificate ĩrĩa yandĩkirwo na tũkĩgeria gwetha gũkinyĩra kuma kwa wabici ya civil registration. Koguo ũhoro wĩgiĩ report ithuĩ tũtũraga nduma-inĩ, ona nĩguo ngĩũragia ciũria nyingĩ, ona no tũkĩage ciũria, no tũkĩage anja nyingĩ cia what actually happened. No report yo nyene na analysis ni yekirwo tutanathika ciana rĩ nĩkĩ gwekĩkire. Koguo ithuĩ tũtirĩ twaheo na tũtirĩ twathererwo. All right. Yeah. Nĩ ngatho mũno nĩ ciũria nditũ iria cireyumĩria ndereti-inĩ ĩno cia kĩrĩa gĩacokire kũhanĩka thutha wa mũtino ũrĩa waumĩrire kũrĩa thukuru-inĩ wa Hillside, nĩ Hillside, nĩ ndarĩnyita wega, Hillside Ndarasha mwaka ũmwe mũthiru, na rĩu rĩrĩ meharĩria maragĩthiĩ na mbere ma kũririkana mwaka ũmwe thutha ũcio mũthenya wa rũciũ. Rĩu gũgakĩgĩa na ciũria cia nĩkĩ gĩathire na mbere. Tũgũthiĩ na mbere na kũrania ciũria icio oro gũkũ, twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria. Urerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto canarũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩ wagũagũire na nĩguo warĩro, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka, hatarĩ ũndũ tanganja, nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku. Mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra, Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ.
Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, brr, pa. MC Ghetto Child, but like 90s dance, allows you. Ivan Mitchell Francis, IMF for short was he name. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Those are time at a bed, il kwangore.